Ouch. Niki. Nichomeka jana. Tika. Niki kiragucinire. Si nikikupikia pancakes jana. Madika idrahire. Shari laka. Aboti gini idrahire. Ufatie kujira sorry. Sorry gukwela riri gutwara out. Nikudwara out. Gutwara out. Not aboti ge. Nidrare na problem ira. Niki kirathire na your card. I went shopping. Arafu githi kure. It was very embarrassing. Tikakomaka. Niki kiuru kaitare na besha. Besha. Kaituraha. Ndikira besha atia. Nicio nĩ maũndũ technical issues cia bengi no gathimu kandi yaku icoke wega kũgũtiga kũmaka. Koguo mũthĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ sawa. Nĩ gũkorwo sawa. Na tutirĩga kwĩhura selfie kwanza. Nĩwe ndaracĩirio ngĩgera. Tige kĩaria nĩ ndetirio akaunti. Haja ona makĩuka gwĩka ũrĩa mokire ndetirio akaunti. Nĩ ndĩ na milioni 20. Ile akaunti asa wewe makĩndwara. Wewe gũciara mũndũ makĩndwara makiuga atĩrĩrĩ ingĩrĩa ngĩtwarwo bengi ngĩrwo atĩ igĩkĩrwo fix. Nĩ ndĩronaga milioni 1. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩtĩkie kana ũrege milioni 20 na icio ndũgakĩarie kũrĩ maũndũ mekĩkaga ũkauga Ngai ona Ngai acerete gwaku na magũrũ. Nĩreke ngwĩre ũcio ndĩramuonire ndĩrauga mwathani kũrĩa waruta ũyũ ndũkĩnjethere moke na gwakwa nao. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ njoĩ-rĩ tondũ ndĩronete ĩyo ndĩrĩkuo bandũ bakinya mũciari akona mwana tegũikara. Ndakwĩra rĩrĩa arokire Ngai arokire andaĩra tũmana. Tulisema we set aside a trust for me. I'm your trust. No, at least a bank account for me. Bank account ciako cikĩrĩcia. Ile ni utomo wakati get approval like to use your credit card. No, you don't need my approval. No, I need my own credit card. Si lazima nikuwe natumia yako. Nipatie alafu I promise I'll respect that room. How about that? Na si ultimatum nakupatia. Wajira no gwĩka. Mwana ũcio mawĩko marĩa njĩkĩire ndĩrerirwo mam nĩ ithaa rĩaku rĩa kũhurũka. Na nĩ mandĩrona nĩ tondũ mũrũme-rĩ oka taũni-rĩ no nginya ateng'ere gũkũ ndetagĩrwo tarĩu nginya ona shopping ĩrĩa ĩrĩ nyũmba ĩno ona ndiũĩ rĩrĩa ĩkarĩka. Kana ũyũ ũcio atũmirwo nĩ Ngai. Ikumbe rĩa Bible yugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩa Ngai akagarũrania maũndũ maku kabana tarĩ kũrota. Niĩ ndakĩrwo tarĩ kũrota atĩ ndirĩ na ũhoro na agĩũka ũguo-rĩ arete indo icio ciothe-rĩ okire akĩnengera gacakuma ka mbeca nĩgetha muge mathondekere atĩ bedroom yakwa. Ndakwĩra mũkondoro wĩigana ũguo. Nĩ doctor nĩrĩa harĩ mĩkondoro ĩho ĩretwo ndagĩtarĩ. Kagũre na rĩu ũtũraga ugaga atĩ Ngai aceragĩra andũ. Githĩ rĩu tiwe ũcio. Ngĩndũra ndĩrakwĩraga thimũ ĩno ti njega. I need a new phone. Sure. I need a new phone. These phones hazitoi picha mzuri. Nikisieka. Anyway. Wewe ndũrona quality ya very soon. Nĩguo twara nduka ĩrĩa hana tawe. No kandi hau ũthondekere kandi. Gaka gacuĩrĩ ona kono gegũthondekwo. Gũtige kandi nĩ gũthondeka. Ciothe maũndũ mo gũthondeka thondeke kandi na ngũtware out. Bebe. Kora gĩcenjirie mũndũ ũrĩa kwenjaga. Nĩkĩ? Terere nũratheca hanini. Gũtheca biũ. I used to love the other one. Nuna harĩa wathiaga. Harĩa across the street hapo ndio ilikuwa afadhali. Ndokiuga ndĩrenda ngĩmassage tu tu. At least to prefer men barbers actually on my jaga wega. The other ladies across the street mati yako jaga wega. Wiru anyway. Ti wiru ne kiroga ne wiru. It's not jealousy. No kuga like na niwe ikaraga muno kwanza. Nikigeto maga wikare ugu. Nĩ kwendete tigo. Njeni nyendete bibi. Nĩ ugu. And I'm serious about it.
I know. We've been together. I know. Ndio kenda gũkorwo ikondo guku. Yeah, I'm very happy. Manegena damu ya ndainuka ngukore. I feel so happy. It's my duty to make you happy, baby. Nakege the kiguku umenyage ni giaku. I know, babe. I know. Na thank you, Mono. I'm very happy, like, you gave me a chance to be with you. And I also gave you a chance. You know, it's also a favor, like, to be with me. Alikelea au make a surprise to Zanzibar. Anaanza kijuiri. Zanzibar. Umesema Zanzibar? Serious? Tunaenda lini, babe? Kama ke. Kanga. Nadiaretero kanyamwanga getagwo atiriri. Kadi freezer. Kayurete indo cia kire ogwo. Manyanya. Matoi. Mangojeti. Haiya. Anga matoi. Arathiĩ nginya thoko. Riu karigwa. O ni muraika kumako. Uguo riu we ona no utwarĩgirie atimia arĩa angĩ thoko no ti gũthiĩ gũthogora. Ndakuria atiriri. Ona tunyanya twa kilo nĩ maumanuo. Riu tiga to kilo. Ona kilo na ndagũraga ithatu cia mbaũni. Tunyanya twa ĩmwe kĩng'ori nĩ maumanuo. Na ũndũ ũcio nĩ kagũre. Tiga to ũguo. Ndacoka ndona gĩkeno kĩrĩa kĩna joy. Nĩ kaige wega kairĩtu. Nĩ kaige wega. Ndio na request ya mtu. Just one request. Look at. Dora. Request ya. Kwani tunasota? Okay. Ona karumu kari. Karumu kau ore ndakwirire kau abe utige nako. Na siendangi ndithiaga ho. Kagwe kigatuma gwiri uguo. Ome mutumia wako. Ndifatie gwiri maundu mo. Karumu kau kena document cia fata mo. Cia fata mo. Very confidential. Document icio cibati guikara hau throughout na hatifati kuhingũrwo. Karumu kau gwire mo kena nginya dhahabu kena gold. Oh, tuna backup plan in case things go haywire. Any backup. Okay. No kau. Please. The serious ndiko yogo. Sioni issue, babe. See, I've always respected boundaries. That is it. We keep boundaries and it's okay. So gorie ni thaisi nikio tari Kim. Thaisi utikiri gari ni cio ici, nyumba ni cio icio, migunda ni eyo. Yani bro, yani orarol na gari ithatu yani 3 cars. Na venyani mmekula. Unajua mmekula shida kimkiwa wadogo man. All thanks to me by the way. Wallahi. So mimi nilikuwa nakwambia ninda kuiraga atiriri. You believe me, you trust me man. Although tunasemanga put no trust in a man, lakini mazee ino nayo wagirira oni trust. Sasa hizi ona venye una roll akamile through the right time. Tarura ile kila man there for 50,000. Sasa hata si mimi mwenyewe si wange man. Guy katogia atiriri. Ndio ito brotherhood. Ni ndĩretigira haha ndĩma. Nĩkĩ? Nĩ normally no tũtirehaga ngari kĩrĩa haha ũguo. Haha nĩ ũratigĩra nĩkĩ na nĩguo kũroneka gwĩci? Aca, ni ndiendaga haha ũguo. Ai. Na ũtwaraga kũ? Ni ndwaraga uptown. Area ĩno nĩ ĩtũmaga njigue. Rĩu njikarire haha ona tanoka rĩu ngũrigagwo Ngai rĩu gwĩka atĩa. Ũkũiguaga guoya? Mũthenya. Ti ũguo. No the kind of people passing, the kind of nĩ tũranyita. Nginya rĩu magakuona makona to magũbora ici. Aca, nĩ hinya. Andũ nĩ mahonokire. Ona tiga nĩ hanini rĩ. Nayo ndio choka thutha. We Borake, the most important thing is everything that we do should always remain underwater. Yani ikange tu chini ya maji. Naigwa Jumaze ukiwa ni seti mimi sijui ndai kufanya nini man. Digehota. But anyway, mimi ndira ku trust mono because it's been 2 years now. We've been working this journey together. Sasa hii ni mwaka 3 tunaenda kuisha. Ili mwaka 3 tunaenda kuisha. Waji mwaka 3 maana hata ujanipiga. Bro, wewe na gari na kaetarora. Kinya ndiraigwa gwa yako hukia. Ĩno kĩrĩ ngari ya errands tukwendea grocery. Ate? Ona no ore and my house help hajajua ku drive vizuri bado kwa lami, otherwise spendi hii gari napendanga that one yenye iko kaosh. Ile iko pale. Gai. Ohe house gari tena. Na ino wende nginya arata kwa manyone gitware no town.
korenda akayimwendaga atia ngari no iria ni nene na tina ngari ari iria ni nene wa ona my husband endaga ngitwara muno nitwendaga ino me I love bright colors so the red one hiyo red ndio yangu then hiyo yenye inakaa metallic black ndio yake. You mean mko na gari mbili pale kwa kaosh na sasa hii ingine unasema ati ni nini? Hey, si watu wamebarikiwa. Nimekio tare roka kujerera mushima this week. Tinaoru makoretwo ndi busy no ni nani angadio ndagi ciarĩtwo mweri ũrĩkũ ona no nginya hange ndiwe tondũ nginya munyaka titande rĩu tarora we gwaku mwena ngari ithatũ niona maithikiri tithatu icio no cio ndakuonia actually ĩrĩa nĩyo ĩrashipirwo in tũrathi road test no nyũmba ndĩngĩikara na rũkũngũ we marathimera na kai nĩ kũrĩ andũ marĩ bahati mai kana one ndakena ma kũigua nginya atĩ teno atĩ nĩ ya house girl rĩ we marathimene nĩ ũririkanaga party ĩrĩa twathiĩ nawe we na story nyingi utie story nyingi no na story nyingi the story nyingi cia andũ rĩu ikwaje kurebe maundu mangi ma issues mangi okay which they are true not digera matweke ma Nona, I don't want people to use it against you. Unaona? So suspicious baada bakiuria nona taifu sio akuriu. Huyo wife wako ona kidu kana kureka amenye anything about you. Ndagimenya. Ndagimenya dio na kuongeika. Any secret about you mazee. Man, unajua huyo akaweza sema. Unajua wanawake wajui kuweka siri, unaona? Wacha wewe akikulizanga tu kama tunaenda place na wewe kufanya anything, mwambie tu you're going for a business trip. Ndio muiraga. Mwamenyanire ate na yuabe. Guy, niurekanaga party ria ndakwitida invite to. Ni shiro. Ria ya kwali mwari wa kaigana? Wa gatatu. Wakana. You can't remember. Na nikakuuliza uko wapi twende because I was so scared kwenda. So I went to that party. Hiyo party kila mtu alikuwa like it was a high-end party. What? Runi jikarito haure no Shiro was invited by the boyfriend. Giona mudo ageithia. Like hi, geribo is it me? Na ulikuwa umeenda peke yako? No, tulikuwa tumeenda Shiro. Me had that wheeled. Na Shiro alikuwa na boyfriend yake? Nilikuwa that wheeler. Sasa hizi nazitanga baraka za kuwa that wheeler. So from there, sasa gekirathi muona mudo kuma hau. You mean wathie party? Wona mudo mwendana. Twedanire uguo ama mlikuwa mnajuana? Hatukuwa tunajuana. Na ulijuaje ako serious? Wewe unaonaje kama mtu hayuko serious? Mimi sijui yake. Unajua mimi hata sijai kuwa na boyfriend for sure. So as you know, every year tuko na project. Na this to na part 4 ya project ila come up. Na boss aliniambia for this project to be successful, I read only 4 youths. As you well know, youths mege guko guo ni desperate material na mawena niguo. So ungithio umatouch umahe mundu igana either maigana ayuthiana that project will be complete. No rio ayuthiana na sio wengi si ndio? Ya hata baadhi na kusoka maguru huko mpole sio mpaka niko na sandals. Gionaga ground. Yes, gionaga guko guo nyeka hena adu gionaga plot guko guo urogeaga hata tuhamisha watu. I like that spirit. Wacha nifanye aje? Let me go. Went after youths one. Najua hiyo atawezi maliza 2 hours kwa kupata. By Johnny you should have nini? Ndio project part 4 ikuwe complete nayo. Yeah. Then the reward is there. Of course. The reward is there. How niko metha immediately. Wewe goda kwa the reward is there. The reward is there. Si wote mniende. Sawa. Tunaone? Wacha nikambe TV mguu. Haya. Ni sawa basi. Yeah. And you have a very beautiful house by the way. How much is it? 27. Unashinda 27 na mimi naishi ya 300 dem. Sasa tutashikiana. I appreciate. Asante mkubwa. Ndio na request ya mtu. Just one request. Look at. Dora. Request ya. Kwani tunasota? Okay. Ona karumukare. Karumukau ahore ndakwirire kau abetie nako. Na siendangi ndithiaga ho. Kigwe kigatuma gwiri ugu.
Ome mutumia wako nibatie gwira maundu mo karumu kau kena document cia bata muno very confidential document icio cibatie guikara hau throughout na hatifati kuhingurwo karumu kau gwire mo kena nginya dhahabu kena gold. Tuna backup plan in case things go haywire. I'm your backup. Okay. No kau please the serious ndikuyo sioni issue babe. See, I've always respected boundaries. That is it. We keep boundaries and it's okay. But Joy. What? Nikiweka hau. I was just admiring the room. Na rudha wao. Sijafungua. Si uliniambia nisiingie. Dina Higura. Aki sijafungua. Nikiweka ha. I was just admiring the world. Your world, our world. Dina Higura. Ndwe wajire dika Higura. Ruroka oguthukire no naona sijafungua. Okay, sawa. Rura guthukira naona dihigurite na ulini I promise you something. I'm for real. Sorry. Sasa unaniguthukira. Pole, no good it. I'm sorry. Okay, maundu macio reke mathire utiago uguo ndukana iye gucokera uguo ringi. You know, I was very shocked. Makire ma ndari gukai. okay ni ngwendete uyu uguo ndio Tukanishautagire. Unajua mimi ni baby girl bado. Baby girl la sauti yangu. Nakumbuka mimi ni last born kwetu. oh yeah and you are my last born. I know I'm your first born. You are my first born. Wow. See, put you some tea. Sawa. Na ndio ni kwenda uteithio. Ni kwenda uteithio wira uyu tigu. Ni kazi ya nyumba. Ni wanoga muno. Ni mugongo. Kwanza right now nasikia ni kama anataka nap. Mugongo. Massage. Wewe kwa gwe. Wewe kaire tukange uteithia wira wa nyumba. Ni nguriha. Serious? Bakufanya all the house chores? Mimi nataka tu kupata mutheru, uhorerete, relaxete, ujetereire. I am very happy. Thank you. Karibu. Thank you very much. Mom is calling. Sweater. Gato. Mom. Hey bro. Wekirete muno. Ni wakira muno. Sawa? Refiti? Kata roke atu doraria elo uguo. Wewe ndukiriu kuhura ni ndo wa story ya mukao ya Malindi. Ati ni wowe uguite na ngari. Imagine mom. No nawe ri ndiria kwiriro thie driving. Haya, ni wora mugika uguo i. Ni kwira Kimu atiriri akure mamu gakari ona kono kawangura ka ndo ombora kena maguru mana. Na wewe promise ni guthi driving. I will. Todo direnda kuwa gole murdeda wikuage. Wana ndendia tumarigo tu ndirendia ri ni nkwiribira. Acha ni gukurehera driving mom. Hau hakuwe na muciri etha haria iri accessible ukoro na umira mawira maku gathi driving hatiri thina.
Unaongea as soon as next week is okay. Hey. Uko smart. Atiri, arerirwo no kile size yakwa. Mama sinajua size yako. Ai. Na pia yeye anajua size yako. Ndio kagira tatutu. Akakire gathaka muno we. Fatie gwikara uguo. Uranjokia kuraiu. Acha ufatie gwikara uguo. Hati atwari tene. Ti hara atwari tene mama. Taishi denda wikirage uguo uri smart uguo. No ni mundu mwega ni wonete uguo. Na ndeke ngwire mwanake ucio. Akibana kamuraika. Igiteo. Nene wondire igiteo. Muthenya wa ruracio uria agutamburire muthenya ucio. Mwanake ucio aririe. Ona ngimucokeria ati. Kwanza tiga uguo ni kwanza uria agutiite ri. Ucio naguo ni undu ungi. Kindu angenagiria nakio ri ni kuhe gitio na ati ndakinjure by the way how is mom kamurigo na hena karifoti watumirwo we na ndejero ndikathirire tiga uguo ni ndarorire thimu yakwa uguo ngiona maritwa ngikimumenya Nathaniel Kimani ngiri 50 akwiginya uhure thimu uge ni wrong number tiga uguo thimu yakwa etere akinyia ngiri 10 Asa ndenda mukao ucio mani ni gutwaragia nake atiri mukao ucio ri tikiriria mukao ucio ri reke tuugure ithuĩ nye tu make 5 star ni ndarora uguo ri value to menya mucio ni 4 star bado ndurakinya 5 koguo ni atiga gwetia 255m ciume ku ino ni 4 star eheri 55 million ici atigo na 200m nicio tukuruta 50 icio ci iguru ri to promote menya mutuike 5 star aria nake ria mendagire gadiri weo ni beach hotel eti kugaina go ni gucokia mbeca icio asa thikiriria kokoti uguo tukicombine effort rute ciaku kindu 200 na rute ciakwa 200 million tukigura ucio tweragirwo Dubai sini ni ko agree tu I don't know no kwandikanira taicirio horo ucio no mani utige kuthi happy muno uguo naigua ramateka kumateka rekeri ugithi na ngari reke njuge ningenete thengiuma urathimu na riu ni tondu horo ucio rona ndarakara riu ndenda atiriri mbeca ici ngugutumira ri ni ngugutumira cia matumizi baadaye ici ndenda wambe uthi wethe kiria wendaga nakinya spoiling kana ni reke ngwire na tondu ni mboete ri money transfer ni gwitika limit ni ngugutumira cire 135 itakuwa sawa 135k is it okay nigetha ndige tondu ndiku access card thaa ici ri ndi citutigire nyumba ri muthe dina ngari iyo ingi ni ikoragwo na the other cards 135 eni niki riu ndirashira kiru jikira limit ya mbeca iria batie gutumira cents icio ri nothi icio cia mugunda ni tugwika ati na ndukamwire ni ndiragura tondu ni agutuongerera bei tondu bei thitoiria ndaiguite akiuga yari na gathina na kanitha ni gagwikiria kindu munathire mweri 23 sawa igikinya mucii tene nyume let's say rucio kiroko ni possible
icio 135 thiĩ wiki ũrĩa wendaga. Marathimwo Makai. Tekire na mũndũ ũngĩ wa gũspoil. Rĩu ingiuga atĩ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ Wairimũ ũramwĩrire atĩ kũrĩ tũbeca ũkũmũtũmĩra. Wairimũ ndĩmũbangĩte. Bata ndagacitũmĩre ũru ndienda henio nĩ andũ acio angĩ. Ndakahenio nĩ airĩtu angĩ tũmwana tũngĩ. Nĩ mwana wa mũndũ ena mbeca makambia gwĩka atĩ. Wairimũ ndĩmũbangĩte. Rĩu rĩ niĩ ndacokia ngatho. Nĩ ngenda gũke kanjerere no nĩ ndĩrakĩrĩre kambe gakũhoe rutha. Thank you. Nĩ nyende gũke tũikaikare na gatigagĩe stress. Gũtirĩ stress. Nĩ ciakinya ona ndũnataka nĩ ciakinya. Ici ndĩakuo nĩ ici. Kana njenjeretwo rĩu rĩa kerĩ kana mam njenjeretwo kari ũguo. No ndũĩrĩtwo ona rĩu mweka ũhiki-rĩ ndũgũgĩthiĩ gũcenjia wega reke ndĩcenjekerie rĩrĩ certificate-inĩ ya marriage certificate. Sawa. Ndĩreciragia kwĩta Joy Kimani hau no reke kũrembere ikare ũguo. Sawa. I'm happy that you're happy. Hey, I'm happy. Ndio ndina too much time. Rĩu ndĩrenda go travel kidogo. Nija kenguire. Uima. Ni ngenete few. And I'm very happy that you're happy. Your happiness is my happiness. Thank you. You're welcome, mom. Na kanyumba kau gaku nĩ kega mũno Joy. Thank you, mom. Mũrathime. No kũgeria. Nĩ Ngai. By the way, thank you for representing. Muthenya wothe nĩ mwekire wega mũno. Mom nekire wega nĩ gũgũkua. Ona my husband alifurahi sana. You know your mom has been my friend quite ihinda inene mũno. Koguo mũndũ amenya mũrata wake hĩndĩ ya gĩkeno ya thĩna. Nĩguo koguo ndingĩagire gũka. Kaya andũ acio nĩ mokire. Ona aciari-rĩ nĩndonire no makenie tũtiakũretire ndawa. Nĩguo mama akoragwo arĩ very keen on details. At least nĩ akenire mũno. Na hena gacai mũkũharagĩrio kĩndorekaga kaririti. Ila tome. Okay, thank you. Ucio nĩwe wĩtagwo Ngai. Atiriri kagũrũ. Kaĩ gũtirĩ hoya wanahoya rĩgathiĩ dustbin-inĩ. Ngai mwathani. Ũguo nĩguo gũkũ kũhana. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ no kũigua ndĩraiguaga ũrĩa kũbana. Na ndĩrakĩũria kũu tiko kũririkanwo. Na nĩ andũ anini nĩ indi marambia maica. Magĩgĩthiathia na mbere. Atĩrĩrĩ mwanake ta ũcio atuĩkĩte nĩ kũgĩa mbeca ta ici kĩndũ no kwĩrutanĩria. No ona aciari ao ndĩonire me moru. Ti ahũthũ. Kĩhumo no kĩega. Ngari iria ciokire kũu. No nire ngari ya kwĩteithĩrĩ. No nire ngari ĩno yana kamũnyithi. Yahanaga ta ĩkũhingũrwo haha. Iria hingũkaga igũrũ. Ikehingũra. Joy aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũrũme-rĩ nĩwe wagũrĩire ithe. Mũthuri wa Joy akĩgũrĩra ithe ngari ĩyo. Ta present kana. Atĩ arĩ mbathi kĩna ũkĩũria atĩ no reke ngwĩre. Mwana mũrathime-rĩ nĩ wega tondũ rĩrĩ ona mũciari-rĩ no arĩage ũhũ. No mũrathime onake. Ndarĩ ya rutiki. Ngai nĩ mũnene. Kwa imwe nĩkũrehera rehe cai. Ndamũreheire nginya mũirĩtu wa wĩra kwanza. Ndakanoge. Nginya na mũirĩtu wa wĩra. Na ndarĩ nginya na akĩgĩa mwana. Nĩ kwega. Kũhana atĩ. Ĩtikũru. No mũhoreire. Tũrĩega mũno. Ndũraririkana mũirĩtu wa thoko. Nĩ wanyina nĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ndigũkũmenyete nĩ ndaririkana mbia mamu nĩ tũyaine. Karibuni gatubia. Asante kanini kega. Kega. No mekĩra cinnamon? Ndamekĩra. Nĩ ũtũmagĩra cinnamon? My husband nĩagũraga nĩendete
Kishaindi wakorwo ni plain we umererie gutire wira utarutagwo mwake ni nae mutigo kinjitie kangi ni muingi thank you sawa kairitu gaka nĩ njũĩ no gakũrutĩre wĩra nona kũrĩa nyina arĩ mũiguthaguthi no gũkairitu gaka nyonaga kare nĩ kahandũ akĩri mũno nyina nĩ arĩ mĩtũkĩ nĩ mwĩtũmi nĩ mwĩrutĩri ena mĩtũkĩ bora ũkaige wega gati ona kangenagia tondũ gatirĩ icera ningĩ nĩ egũkũnja nawe maitũ rĩ ũkĩmenyerere mwanake ũcio biũ mama nĩmenyereire mũno atĩrĩrĩ nĩ kamũrigo nĩ karakinyire thank you mũno nĩ karibu nĩ karaiganire kana ndeke tuge ti koru but no ndĩracokirie ngatho no ũkĩrũgamĩte na nima no mũhaka ndũgame nawe mama ndakĩriganĩrwo nĩwe kũrĩa mũrutĩte nĩkuo kũraihu ona gaka rĩ akĩrĩgũra nguo karatũmanirwo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona nĩ gũkĩaga gũgĩkĩrwo ihinda rĩa mũndũ thank you na Ngai akwaramie mwangi dhahabu atĩrĩrĩ kairitu ka Nyambura wa Rucia rĩ ĩyo ũtahikire kĩndũamona karĩa gakũrũ ndũrĩ ũraigua nĩ karekĩrwo harambĩ ũndũ ũyũ mũrimũ rĩ gũka ũninaga kĩndũ gĩothe kũndũ kũu nĩatĩtwo gũtirĩ kĩndũ mwake maitũ Mwakea mwacerire nĩtũcerire karibuni sana asante kama hiyo mwiganĩire thank you mwe comfortable tukenete na nyuĩ mũrĩ o mega ithuĩ tũrĩ o wega ona gwitũ gũtirĩ na ũru nĩo nĩ kũraurĩte gũkũ no riũa thank you Kenya mbere tondũ twĩ haha haya Joy yes ngũtũme hanini okay kile hanini liko ka ende jigo leo jamaa dike yes na mkinyo ka sai thank you okay mwanake munini nini munini uko nĩguo Ngai eka taici nĩ thaka yarathime tikuru yarathime ona thikũ icio ndũrona mũirĩtu nĩ amũrugarugĩra yachenjeti sister yake ni mrwaru thibitari na ni anafatara thakame sister your husband yes na tuenda kwa thibitari Ngai amũteithie tondũ rĩrĩa mĩrimũ ĩyo mĩingĩ mĩrĩ ni hadi witu in 20 minutes ago ni anafatara thakame o negative very rare ndũkĩharĩrie tumani sawa sawa niona ndĩrona maũndũ maingĩ ma kwĩharĩria to tũrathiĩ na ngari rĩ ati woga ni sister your husband yes my sister in love yeah tũthiĩ kana makĩthiĩ wĩre mũirĩtu agĩtũrutĩre indo tũtigakĩmũikari tutikamuhe muno mũrimũ ndũrĩhũndi alafu gũthiĩ atĩa na mbura ndĩrona ta gũkura haina shida no tũmũdropatri thĩna no tumanie ũrĩa rĩ ndũkĩmwĩra atũrutĩre indo ciothe na gũkũ Ann upaki hizo vitu kwa gari okay zenye tulikuwa tumewekea hapo ile cia mũgũnda sawa alina doma Asha ai doma nĩ mamũra arehete indo icio ingĩ cia kĩrĩa the cucumbers na wajerero dake
cauliflower. Ndukamake. At least hiyo ndio kari yake ndio taisho. Tututhi. Aya tuko nje. Okay. Ana santi. Pole sana. Pole da hata damu itakai. Ole ule. Asa. Tutaanza tukakirole thina ucio. Karibuni. Asante. Kagore. Haya kacho kuona na. No riu niguo ndirakwira ati ngutwaraga nguo bare tumatumo kwa fundi ya fundi ngioka na kamwate andu makirie ni ndakorokera tene muno andu ngikihurire njugire ndigukuhurira thimu na ningi ona ngiuma ri ndekora ni ndiganirwo ni thimu tutiragikenire muno ira nginya riu ni kundwara kundwara ndikirio ka twambe tugicoke aca tukwaririo haha niguo ugithio tware nguo na ni njoke na mucii sawa ngakihariria andu ni undu wa maundu ma rucini we nireke ngwire hau auga muno ati ni uhoro wa kundwara I don't take it for granted na ta muratari reke ngwire wira wa mane atiriri gutiri undu mwega ta kuona murata muko mwihokeku kweli mwihokeku na mundu mukumaniria ngoro koguo ri ukamenyaga wi murata wakwa riu kuria turutanite ri tatera twana tuli tunini maitho makwa ni marathumbura muno niguo na haha ndinona gacora keru turugame ha ino tuthongathonge haria rä gacinire mundu muno ngagikwira atiriri na mana mawĩira ũrĩa ũrĩ wanaga atiriri ni ũrĩa Ngai anjĩkĩire rĩu nĩ wakĩigua ni ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ watũra na Ngai ndagakwaga nĩma rĩu rĩ ngũkwĩraga atiriri ndĩragũkundũ narakara aca nĩ ndirakarĩte ona Ngai akwendaga tũcemanie o haha rĩu rĩ kuri ngukwiraga maundu mega na moru magioka ri Ngai ndatũhithaga ndundu niguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega mahinda mothe kuri kwega taira kuri gikena taira kana kuri thina no irari ndiwe ni ati ukunyita no murata wakwa ihinda inene na no muhaka ngwiraga murata wa mundu ni uria mwiraga maundu mega na maundu moru niguo maundu mari mega na mari moru niguo Ngai ni atumenyithagia nima okay na njira nguhĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ ndiwega gwĩkate no harĩ ũndũ nyonaga ũrĩa wakĩriga mũno ĩto rĩa rĩu ndĩ no ũrore wone ndanakorwo kũndũ kũngĩ ndanaruta wĩra ũngĩ kũndũ kũngĩ ũyũ wa kũrangĩra no ũrĩa nyonaga gũkũ rĩ hai ndiwe rĩu nyenda kũhana atĩa maikaraga atĩa niĩ ndikaraga nao mũno maita maingĩ koragwo riko ndamasabu ngacoka riko andũ rĩ matindĩrĩra hau ndirĩ ndaigua mahĩtanĩtie na madamu ondirĩ ndĩrakũhĩtania aca ndĩranyite kũhĩtania ũguo no niĩ harĩ kaũndũ ndiũĩ nĩ atĩ ingĩgũtarĩria no ndiũĩ wani rĩmwe nĩ ndigagwo no nomenya ndũngĩkĩũrĩrĩria mũno aca na ndũngĩũrĩrĩria kũrĩria ndũngĩũrĩrĩria ngukwĩraga atiriri kuri kaũndũ ndĩronire taratana thiĩ wega mũno no ndikĩrĩ ngũrigagwo na ngũkwambĩrĩria atĩa no mũhaka ingĩakwĩra hĩndĩ ĩyo tũrĩ kũu kwa Joy rĩ o tũikarĩtio hau rĩ muthuri wa Joy nĩ araingĩrire mwaririkana aratũgeithia na gĩtĩo atũgeithio na gĩtĩo rĩ na nĩ muthuri mwega no akĩrora ũrĩa aigĩte kairĩtu kau rĩ maũndũ ti moru mũndũ nginya kwandĩkĩra mũndũ mail na ndarĩ na mwana no na kũrĩ o ũguo rĩ kuri kaũndũ ndĩronire karamakia we nĩ kuri ũndũ ũronire kuri kaũndũ ndĩronire
hari muthuri ucio na karanjikira ihoru kaundu gatarari kega na actually ona niko undu ucio niguo gutumite ngurokene kiroko kaundu kau ni karanjikirire kimako muno na ndirona gona ari toronaga kuri undu uronire mwanake ucio utanathie wega ati kaundu kahothu mwanake ucio kari arokire ararugama aratugithia na arari o mukenu nyugo ni niguo ingiuga niiri ni aratugeithirie na arari mukenu no nie ndireciragia uria ndironire nawe ni uronire nie kuri undu ndironire hariwe uramakia muno na hena kanyumba kangi kahingagwo kwi kanyumba kahingagwo ni muthuri kanyumba kahingagwo kwi rumu eho nginya mutumia ndareka gwaikire ikirada kuga muthuri akaingira akauma agatiga hinga na mutumia ndangĩingira egirwo ndakaiye kũingĩra ona rita rĩmwe tondu wari uri wa guthambia kundu ku nyumba iyo ri nduthiaga ku nduthiambagia ona ningĩ andĩko ndaheirwo mũkana ukanaingira ndikanakuhĩrĩria atiga kũingĩra ũkuhĩrĩria gũkũ kũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio no hau ndingĩkuhĩrĩria ndikwĩra nindakwĩra nindakwĩra nĩ hakũrĩ maũndũ ndironyonaga marĩ na kĩiga harĩ andũ aya niĩ ona ndiagĩciragia nĩ indo makĩigaga kũu ta store no rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrahithwo na hinya atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ karumu kau kahingĩtwo na kuburi na kuburi biũ na cabi na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra ahingaga agakuua cabi agathiĩ nacio reke ngwĩre ũrĩa ngoragwo ngĩona ũhoro ũcio rĩu nĩ ndanjĩria kuona nĩ ũhoro wa ma nga mũthuri nĩ arehitha mũno kana arehithĩra mũtumia na rĩu nyũmba ĩyo rĩ ndũraigua ona makĩaria makiuga kana mũtumia agĩkwĩra ũndũ hihi mũtumia ukaga nĩ aikarĩte wega mũno nĩ aiganĩire ũhoro wa kanyũmba kau ona ndakagwetaga ona ũngĩmũria ũrakirio hau ũguo kagwetete ũguo ũkirĩtio na ũgatũmwo kũrĩa uma ũcokagio riko ihenya kwaria ũhoro ũcio thiĩ kũmũria ũguo na ũcoka riko mũrora ũguo na maitho rĩ kĩrĩa ndĩronire rĩ rĩu ũkũnyita atĩa tũrutio-inĩ atĩa ngũkwĩra niĩ ndĩronire kĩongo gĩake kĩigana ndũĩti nĩ taki kĩigana ta kĩongo kĩnene kĩongo gĩcenjio rĩmwe ndinona mũndũ rĩngĩ ndĩronire kĩongo kĩhana nĩ ndikanguga nĩ ndũrũme kana nĩ ndũĩ kĩnyamũ kĩhana ta manyamu maya tuonaga TV-inĩ mekĩrĩtwo ta ma ndiũĩ nguga nĩ ta Halloween kana nĩ maũndũ kĩndũ scary ũrauga atĩa ona ndirahota gũtarĩria na ariko nĩ ndĩranyitĩte thimũ ũguo hote kũmũhũra kana ndiũĩ atĩa mbica we ndũnona mbica ĩyo mwanake ndirakĩrorire ũguo na ndiramũgeithia maita merĩ matatũ rĩ na tũrakĩaria ndirakĩmwĩra ũrĩa no tũkĩrĩire rĩ ndũĩ maũndũ ma kĩroho nĩ marĩ thirimu nĩ marĩ hitho-inĩ mũno ũndũ ndĩronire thĩinĩ wa roho ndĩronire maitho ndiũĩ nĩ maitho makwa ona ndĩramaka na nĩ ndĩronire nĩ ona nĩ ndamaka no niĩ ndinona kĩongo gĩake rĩngĩ ndĩronire kĩongo gĩake kĩnene gĩacenjia kĩnyamũ very scary kĩnene ta ndũrũme manyamũ hana ta ma hũthĩre kiugo kĩu na ndiũ ta ma ũceitani ta hĩa gũkũ ta ũkinya kũuma ndirakwĩra ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonire ira kagũrũ na nginya ũtukũ ndionete toro mbica ĩyo ndiumĩte maitho-inĩ na akiri mbica ĩyo ithumbũrĩte ũtukũ nginya ndauga ndĩtũ ici nĩ ngũkũhe kĩroko na ndiũ gũcinyita atĩa mũkami ndirĩ na ũiru ona ha no ndũu nĩ hũire nĩ ngũhũĩte mũno nginya ngai anjĩ rĩu nĩguo ndĩrakũguũrĩria abotige rĩu nĩguo ndĩrakũria ngai akũguũrĩria ũgama hau nĩ tondũ wona ndirakuona rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩ mũkami wĩna ma ũrĩa ũraria ũhoro wa ndĩrakwĩra kagũrĩ nginya thaa icio ũcio ndĩ na guoya naguo ona ndikomete ũtukũ mũgima ona ndikomete ndirĩ na ũiru na rĩu
Utulira makia ni atiriri mukani. Wira waku umago abo gakinyo githumo. Ukuma abo gakinyo kuria. Ati wira waku kanitha uria mwathani ekete. No ngoro eno yaku ri ndone hano gakuo gaka kairo. Egocithagia maundu-ini mega na moru. Tutindo kimbendeto. Kagure, ngai egocithagia maundu-ini mega na moru. Nari ko wetikira tuguthikiriria. Koro ni mwana wa undu tuhite. Wacera waku ahika ndokire na ngikunyita mbaru. Na mwana ucio nake ndakiguritwo kuru. Ni uri wigwa thitenga ugiria atene ndironire. Angikorwo undu ucio angikorwo gutiari undu tocio ri. Ndungianjirie no gwaku undu ucio ni urahanikire. No reke ngwire. Na ndirawonire na maitho makiroho na maya. No reke ngwire. Makiroho na maya. Na mutondo makiroho ndingikiona riu ona wanjira uria uronire ndingimenya kani mahendire. Ningukwira kiugo kimwe. Gukwira kiugo kiriku. Ni ndakena ni gukumenya. Ndakena ni gukumenya. Ati bende ciothe tuturaga wega. Tuturaga nawe oguo. No gwitio witio gore uri murata wakwa. No gutri. Thank you ni gukindokira murakata mwega. Ngori atiriri. Kiuria kingi. Niko na maswali mingi na ciuria nyingi WhatsApp. Ndio mwisho twaririe. Githi ndio kaguko gatinda guko ukiganwo kiumaga njogicoka no tutiaragia kaingi. Aya, uliza. Hii nyumba iko sawa. Are you asking like kama nyumba iko sawa kana unataka nyumba ino iko sawa hii? Yeah. No kuria tiriri. Uria. Kana ukaria gataindira guri. Kana kaga kuingirwo niki? It has a lot of precious things inside it that are worth a lot. So kaga kuingirwo tondu it's fully secured like tunashika maneno ya things of value. No, why should I enter? Nilambo nisiingie like we put it locked for security purposes. So nyure safi yako. Okay, no. Tunakwanga kwa safe ndo anafungwanga na anafunga. Okay. Mbona unakaa nizi like what's up? Look up. Nini? Ni godagira wega. Yes. Na ni credit da gukwira ndukanguwe uru. Okay. Turaragia na andi muthenya ungi. Kani gaka. Ani He muthenya mamukite the day before dokire. Wewe unanieka in suspense. Hapana. Okay. No gwatwikite sister ya muthuri waku ni murwaru. Yeah. Tukimuka mugioka the following day. Yeah. Muthenya ucio ri kringana uria ni aranjiraga ri ndiria araumira ri kwaria na thimu ri ndira kwa thimu amunekiriria kahe thimu ya ri. Ani. Ani wewe wanekirire muthuri waku akayarira. Yeah. Iho gitwika nkarumuka uri ani akigwa kahiguka. Ngishira ni waganiro huho. Maybe because the windows maybe Ndi agithii kuhinga ri. Agithii kuhinga kamurango kauri. And you went to the room? Asha, ni murango ni wahinguka. Okay. Ndi murango ungiona murango muhingure ri. Ithe ti kuhinga uhingaga. Atigira ta igete murango? Nigo ngwiciria. That's all murango ungihinguka. Ani agithii kuhinga ri. Ni ugithii kuhinga murango ndungiaga kuona kila kitu. Ani alichungulia aliingia ndani ya room? Hapana, ani hakuingia ndani. Ukihinga murango ri. Okay. Itiwo. Liu ndikani kujitikia. Nidreda wabe ujitikia. Okay. Ani ogire. Onire kinyoka kihurite room. Nitrakwira uria ani aranjirire. Delusional. Like, are you watching so many movies? What is wrong? Asha. You serious? Ni ndirakwira uria njiritu. Ni ndire ndakuhenia. You know that. Na ona ani ayambirishwa ni wonete ndahana mundu ikuvuta. Ndiria okire. Na uria hana thaici. Ena guoya mwingi ruga ona tiga ni mbia
no wende guthii tiga ni thina wa mucii no wende guthii. So you're not joking right now cause agikorwo ndurajitikia ani aranjira atiriri ani aranjira tokwarite akunjiraga tikuhinge Katru tikuhinge thaici na muthuri waku ndari kuo agikorwo ndurajitikia we can just go check tondu nanie you know I am also here. Umeenda ukaangalia? Sijaangalia. You've watched a lot of horror movies. No, okay. Okay, fine. Sikatai napenda kuona horror movies. Nyoka like nyoka. Ninajua distinction ya horror na ukweli. But the room has gold. Okay. Okay, that is what he has told you. Yeah, and it's always closed. Ikora he get to do it gold. Yes, did I get to do it has precious things inside. I know you trust him, but I want you to trust an turereto nake. Nyoka. When you want it. Ni dionete. Nyoka in my house. Nyoka. I am telling you what Anna has told me. Na nini joy andage henye. Yeah, she's been acting. She's been off. She's been off. Yes. No, wait. You mean nyoka in this house? Okay, so nijue ona we nduretikia ona nirira arajiri ni jamutikirie. No ani arajira atiriri ona mothe tikuhinge. It's me higore ni kuhigore dana hinga. Chetu. Okay, so whatever you do, first of all, kipi turajitikia. Yeah, I do ratikia ani. Okay, two things. Tuathi korora twameagari tumenye ani ni wethina. Nyoka in the same house we live in. I also don't want to need korora drero for the sake of my fear and your fear and our safety to read all the tuikaraga goko. Okay, tuathi korora. We have two options. Tuona twamiona we plan what to do next. Agikorwo ndire how we know and is the problem. No, whichever way to korora to receive to read to korora to kimenya what is happening. Okay. So Kiamboroga ni gukone gwako. No, the house is not closed. The room is not locked. Kulingana venye ana mimi. This is the last thing nilikuwa nataka kusikia like. This is the last thing that I want to see this day. Okay. No, ikikoeko. Ngorogani arakwirire. Nyajirire ikikoeko. It's called their safes. Oh, they are safes. They are safes. There is God. Tumbili salaba huko. Songa kando, uma haha. Please, go to uma haha. Noramenya this organization of ours more people wants to recruit more people because we don't want to eat money alone, you know. As like we don't want to be rich people alone, no. So we recruit more people, and I think Tonge watania could recruit the girl child, you know. Could recruit the girl child. What do you think? The brown paper. No, I mean, you know, the seriousness of this matter. The brown paper. Kwa ile tu.
na kirerera thiko ici acio na dia patangirigana Another better. Budget njega meri meri mandade mogia matachisha haho kwihumba kiki Cream. The best. So I'll talk to, okay, we can't do anything before we get authorization from na ndio kwaja tuitwe na dimadi kwa so we go look for girls, we can recruit girls, sindio, but if the hierarchy says no, if our father, you know, he's our forefather, if our father says no, he doesn't want girls, then we stick to no you know there are so many things that happen in them kwina ndo bigimo ma happen in them national header atiri Ngo de yako yatwa manemeri kuna kurudi okanioka ndio ushoka ndwini niko kutubaikana nake okay kuri uguo ukinya ha campus inde yafata go spin benz yo hau aikarate but remember don't recruit girls before the authorization because if you do and kidukidi wrong, something goes wrong somewhere. Let me tell you, brother, we shall be doomed. When our father when our father decides, you can't hide from him. You know that. You know that very, very well. You can't hide from that. So I'm telling you this, and this is a mandate, and I'm telling you now this seriously, not as your brother, but as your boss. I'm telling you this seriously. Don't mess around. Don't, kindly. Yeah. Not doing without being told. Yeah. No, smart. You are smart. Look for me, the young people, but you wait for my authorization before you wait for my authorization. We hold the. Nakiendelea kaniriri no kumabanga iza hau kanyama hari agasherehe kapati na varudi maige close meme ya udi jamaa kuna pesa mabasha wewe yana kashida kumenya anaginya mzinga yumireku na nyama shiumireku. But the most important thing is what I told you. Keep yourself safe and low. Sasa let nobody know. Yani ukae low key. Sasa so I want to go and see a dermatologist. Naweza fanya plastic surgery ya uso yangu because this thing ndio mekira US huko leo unajua yote naweza fanya plastic surgery vizuri lakini sitaki kubwa like I want just here ukikira ha mnati nere I don't wanna Colorado who is the best I can even fly next week na dalali hagia kwa $2,000 mention that is around 56,000. Legit 56 million. 56 million. Oh, 2,000. Oh, 2,000. They got 200. Sorry. 50. Yeah. Also legit. So I need to raise that money. It might take me some few days because I'm also yet to organize because kuna watu fulani pia na I want to recruit. So yeah. Kuna tunataka recruit mahali. Ukoba wodi godeko wewe. Dakika bado godeko. You know even if I talk to my father nimwambie nimesumbuka hivi. No, he's our doctor. Yeah, he's our doctor and he knows. For the man who calling you the reason story I'm having. Actually nyamu yori nyamu yo ne kiria about 250 million. 250 million. Full body. Hata staki kubwa. I want just this part. But I can talk to my father. Demurie kana you can do that. So Mr. Ken, do you have to make Makwe Kim? Mr. Kennedy Kimani Maigoya. You know, I don't care. Did you any best? Kennedy Kimani Maigoya. Baba kweta kwa Maigoya mudu. Ne Maigoya nido yoe. Vesa ono getoki. Ono getoki ragi akioro. Na vesa. Other is Mr. Maigoya. Ruan bethe diga bitara Kim kana Ken. De bitara Mr. Maigoya. Maigoya wa Kariongo. Demio yote. Kimani Maigoya wa Kariongo. Obangiruti gukwira. Anyway, thank you so much. I've sent you some few coins there. I think hizo tu ni za fuel.
This is a fuel. I've sent you some few things. Good enough, they get car there. You'll go with your car, no matter how simple it is. No, na kiria wa ikihaha. You knew the answer. So you do this, You go and say hi to Madam Joyce. Yeah, go say hi to Madam Joyce. Joy. Ni Joy kan ni Joyce. Ni Joy. Te Joyce. Yeah. Okay. No mwitaguo. Ni Joyce. Boss da hitagia. Umwere I'll come say hi. Yeah, because I've not seen her in a while. Okay. Yeah, I've not seen her in a while. Go say hi. Chanjo. Let me go. Nituka. Sawa.